Gũkũ nĩ kwa Kikuyu podcast. Ruto in shock. Nĩ kuona nĩ kuma na gĩkundi kĩngĩ gĩa Kũrinũ megũcemanĩtie kũrĩa mwena wa Murang'a. Akũrinũ nĩ magayũkanĩte. Kwĩna arĩa mauma Thingira wa Iregi na kwĩna arĩa mauma kũrĩa Murang'a. Nĩngũmũrehera story ĩno. Mathai nĩ arĩtie. Mathai arauga atĩrĩrĩ, Akũrinũ arĩa mauma kũrĩa Thingira wa Iregi nĩ marakarĩte mũno tondũ mekwĩrĩirwo mbeca nyingĩ no atĩ makiuma maheo mũndũ magana maya merĩ na atĩ kwĩna arĩa mekumĩte kũraihu, kwĩna arĩa kumĩte Nyandarua wa gũthoma erĩ thĩ ekuma kũ. Hena Mũkũrinũ warĩtie Semukei arauga atĩrĩrĩ, Akũrinũ acio megũthiĩte kũrĩa Thingira wa Iregi megũtongoretio nĩ nda ciao. Arauga atĩrĩrĩ atĩ athire kanitha akora ona bishop wao ndauma kuo nĩegũthiĩte Thingira wa Iregi, na ũndũ ũcio wamũrakaria mũno atĩ tondũ Akũrinũ acio mauma Thingira wa Iregi megũtongoretio nĩ nda ti kĩ kana kĩ ona mabishofu. Gachagua mũthĩ mauma kũrĩa Kajiado nĩ mahũri mĩcemanio yao wega, na Gachagua nĩ aria still ekũrĩa Kajiado auga kanera Ruto wageria kũhutia Matiang'i, kũraga Matiang'i, ũgerie kũraga mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo, Eugene Wamalwa na Rigathi wa Gachagua mwenyewe, thirikari yake ĩgũthira ũguo. Ndĩrenda twarĩrie maũndũ macio mothe. Gĩkorwo ndũra subscribe thĩinĩ wa channel ya podcast, kandi subscribe na ũnyite notification bell. Now, kwĩna Akũrinũ arĩa megũthiĩte kũrĩa Thingira wa Iregi na kwĩna gĩkundi kĩngĩ gĩa Akũrinũ megũcemanĩtie kũrĩa mwena wa Murang'a na ĩtomuona. Na kuonekana atĩrĩrĩ, Akũrinũ aya mauma kũrĩa Thingira wa Iregi nĩ nda ciao cikũmatongoretie tondũ rĩrĩ wa Akũrinũ mauma kũrĩa mwena wa Murang'a. Aya mekuga nĩ Thanksgiving na aya mekũrĩte mũcemanio wao kando. No, Kinara in shock akarigwo atĩrĩrĩ, okay, kaya manjĩte Akũrinũ othe nĩ maroka Thingira wa Iregi, kaĩ kuma na mũcemanio ũngĩ parallel wa Akũrinũ. You see, gũtirĩ kĩndũ kĩmakagia kana gũtirĩ kĩndũ kĩraiguithia must go ũru ta kuona atĩ auma na mũcemanio wa Akũrinũ Thingira wa Iregi, ningĩ nĩ kuma na mũcemanio ũngĩ parallel wa Akũrinũ kũndũ kũngĩ. Ũndũ ũcio nĩ mũrakarĩte na njĩra nene mũno, na internet yake ketana mwĩra kanete gũthiaga na mbere guys, because they were supposed to tell him nĩ kuma na mũcemanio ũyũ na kuma na ũngĩ parallel. Mathai agoka kauga etagwo Jeff Mathai atĩ kwĩna arĩa metwo Thingira wa Iregi nĩ mathakĩrwo gĩũthi kĩũru, atĩ mbeca iria mekwĩrĩirwo ticio maheo, atĩ magĩthi kuma maragũthwo mũndũ magana merĩ, atĩ kwĩna mbeca cikumĩte Mathai a original milioni 2, atĩ kwĩna amwe mathiĩ na mbeca gĩkundi we kĩnene kĩa mbia, no angĩ acio angĩ majority mahinyĩrĩrio. Kwĩna arĩa mahinyĩrĩria Akũrinũ arĩa angĩ, na atĩ nĩtũkaumĩra gĩcanjama kũrĩa ũguo Mathai akiuga. Ĩno video ya Mathai tathikĩrĩriai ũrĩa arauga. Kindly subscribe thĩinĩ wa channel ĩno ya Kikuyu podcast. Ĩyo video guys. Oza Karago no utware Akũrinũ Karago utware Akũrinũ all the state house yokyo mahe ciringi magana merĩ na angĩ maga Karago ucoke mere wedu unono onake Karago mukanegera Akũrinũ magana merĩ mũndũ umĩte o Nyandarua kũrĩa rũgongo ngai merĩ andũ matigĩte maũndũ mao tiga ka epo kau maheo na kagũkũ hau epo na kagũkũ kahehu ngai na auga Akũrinũ rĩu nĩ mathiaga thibitarĩ tene matirathiaga na Karago twara nginya andũ India. President auga Karago ndĩatwaraga atĩ andũ thibitarĩ, rĩu Akũrinũ nĩ mathiaga thibitarĩ. Karago nengerai Akũrinũ mbeca, nengerai Akũrinũ mbeca magana merĩ na angĩ maga mauga matikuoya mama ngiri magana merĩ tu, na ndauga president akũrutĩte milioni 2 out here. Guys, ũcio nĩ Mathai claim kwĩna Akũrinũ moya mbia nyingĩ gũkĩra arĩa angĩ na amwe mekumĩte kũraihu. In fact kũrĩa Murang'a Akũrinũ megũthiĩte kũrĩa nĩtũrona ithaka wa Jane agĩperform. Taigui ũrĩa nake Semukei arauga he was shocked gũthiĩ kanitha akona bishop wake ndarĩ kuo nĩegũthiĩte Thingira wa Iregi. Tathikĩrĩriai mũigue ũrĩa Semukei arauga na mũnegete kĩnene mũno. Mũsubscribe thĩinĩ wa channel ya podcast. Auga nĩ thoni nene mũno andũ gũthiĩ Thingira wa Iregi gũtwarwo nĩ nda ciao.
ino video ya Simon K kiaria uhoro wa bishop wake. Nguthiite kanitha ndakora nginya bishop wakwa ni athire State House. Undu uria wamakia muno ni kuona ati akorino ni muhingire kanitha kuria muthiaga ku worship Ngai wanyu nigetha muthie State House ni undu wa nda cianyu, tondu gutire kindu kingi mugirire ku ni undu wa mbeca icio murakiguire ciraheanwo. But that was so shameful. Na thiini wa maandiko ndanathoma rugano rwa Danieli na Shadraka na Meshach and Abednego hindi ria maregire kuinamirira muhianano, nake Danieli akirega kuri irio cia muthamaki. Na wamuru wa mukurinu wari wa kuhoyagira bururi hindi ria bururi utarathie wega, ndwari kugurwo na mbeca kana gutahwo ni maundu ta macio. Riu inyuĩ ni murite irio cia muthamaki na mukainamirira mihianano, na ucio tiguo mwito wanyu. Ucio ni Simon K nake nwaigwa uria arauga ni thoni nene muno ati ona bishop wake matigire kanitha mahinga mathie thingira wa iregi na akiaria andu no ta maikita maundu maya thiri matinera ashirika ao othe niterai chini ya maji. Uguo niguo wikarite ladies and gentlemen, na kuria neko maundu ma State House ria gwathi na mbere maigua mathai uria uga na Simon K uria arauga. Na Rigathi wa Gachagua ni mathi kuria mwena wa Kajiado ni kumuma muthenya wa umuthi. Rigathi wa Gachagua arauga atiriri, in fact umuthi mathi mahuri mucemanio mwega muno kuria mwena wa Kajiado, gutie mundu ra mahura, tie mundu ra maikiria tia gas, ni mareka mucemanio a very peaceful mucemanio. Now Rigathi wa Gachagua era Ruto hamwiro kengwere Ruto wageria tondu muthenya wa ira ni twahorirwo na rithathi live bullet gaisha thukagio ungigeria kuraga umwe wa United Opposition principles, that is mundu ta Rigathi wa Gachagua, Kalonzo, Eugene Wamalwa na Matiang'i, umwe wao tu ahurwo ni rithathi oragwo kana omithio. Rigathi wa Gachagua arera Ruto it will be the end of you thiini wa thikiro wa iregi. Rigathi wa Gachagua arera Ruto atiriri, we ni guthaka urathaka na mwaki, we ni mwaki urathaka naguo, undu urenda gwika ni uguka ukunina. Uguo Murkomen areka, Murkomen ya wikia thina-ini ati wekeire CS munini, CS utare machua no ahutia principles umwe wa United Opposition, it will be the end of you thiini wa thikira wa iregi. Rigathi wa Gachagua akiaria eno video tathikire muigo ria Rigiji auga, if Murkomen and his boys one of these days in the year misadventure and juvenile escapades injure or kill Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Rigathi Gachagua, that will be your last day in State House. Guys, ucio ni Rigathi wa Gachagua akiaria na nima kinara undu ria eka thaa ici ni undu very risky. Ithako riu mena rio andu aria mamutara ni mamutara uru. Rigathi wa Gachagua tondu ni aria muno auga thirikari ino iratongorio ni gunism, itongoretio ni CS na PS. Matiang'i akiaria tondu ari thiini wa docket ya interior akauga we ndetikia maundu maria mathi na mbere thiini wa bũrũri wa Kenya, tondu maundu maria thirikari ino ireka ni ku risk era risk market undu matakahota kuhinga. They have been warned. Ndigekane meguthikiria kama ti guthikiriria, but undu ekina areka maundu maria mareka makageria rectify kuremwo. Nikio Rigathi wa Gachagua mwirire tiga gucerana na kea nini, sheria andu meguguteithia. Ugure woko rigoni wa podcast moni manyu maiko sheria ndeto iria ciatinde cia trend muthenya wa umuthi. Thank you, gamutina mwathime guys, it is what it is, kwani iko nini.